Nĩ thengio nĩ kũnjiguĩrĩra tha rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ kũiguĩrĩra ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu tha ona ciana nyinyi. Ũmaiguĩrĩire tha marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya ona marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ũgatũgomithania kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Ũgatwĩhokera wĩra ũyũ wa kuga wĩ mũtheru na wĩ mũthingu. Nĩ tũkwanĩrĩra thĩ ĩno yothe tuge Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthamaki waku nĩ ũkuhĩrĩirie, nĩgetha tũgarũrũke na twĩrire na tũtigane na mehia na mawaganu maitũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio nĩ gũtwarahũra rũcinĩ rũrũ. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mathaa maya na ndagĩka-inĩ ĩno. Watwĩhokera nĩgetha tũkwambararie, watwĩhokera nĩgetha tũkũgoce na tũkũnenehie. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũraranĩtie na ithuĩ na nĩ warĩtie na ithuĩ na njĩra ya cioneki ona iroto. Nĩ thengio nĩ tondũ ndwagaga kwaria kũgerera iroto-inĩ na cioneki-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ ndũtũhithaga ndundu, nĩ ũtwaragĩria maũndũ marĩa mahithe mũno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũguũragia na ũkonania ũrĩa Saitani na andũ ake mabangĩte. Ũkonania mbara ũrĩa ĩbangĩtwo na ũrĩa ĩthugundĩtwo. Ũkonania ũũru ũrĩa werekeire kũrĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia Ngai nĩ tondũ maũndũ maya ũguũragĩria andũ arĩa wendete. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday, mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndagũcokeria ngatho na ndakwĩnyihĩria mũno tondũ mahoya-inĩ ma rũcinĩ nĩ ũkoretwo twaranĩte na ithuĩ kiumia kĩu kĩrĩkĩtie gũthira. Ũkoretwo wĩ Ngai witũ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ũkoretwo tũhotanĩire thikũ icio. Nĩ ũkoretwo weheretie mĩnoga thĩiniĩ witũ. Nĩ ũkoretwo weheretie ũgũta thĩiniĩ witũ. Na tũgakorwo tũgũtungatĩte na tũkwambararĩtie mũno Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ o rũcinĩ nĩ ũrokaga gũtwarahũra na ũkaroka gũtũgũthagũtha. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũgatwĩhokera hinya mwerũ, na nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ, nĩ ũkoretwo ũgĩtwarana na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Mũthamaki nĩ ũthamakĩire ngoro citũ na ũgathamakĩra meciria maitũ. Nĩ ũthamakĩire mĩĩrĩ ĩno itũ. Ũkoretwo na ithuĩ kuma mũthenya ũrĩa twaingĩrire kiumia gĩkĩ mahoya ma rũcinĩ, kuma Jumatatũ na wa kerĩ na wa gatatũ na wa kana, na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano gũkorwo ũrĩ o hamwe na ithuĩ. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai wakwa. Nĩ thengio nĩ ndagũcokeria ngatho. Amũkĩra magongona maitũ ma ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ, tũgĩkwĩra wĩ mwĩhokeku na wĩ mũthingu Mwathani. Tũkĩambararia rĩtwa rĩaku tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu. Nĩ ndagũtũgĩria mũno Jesũ mũrũ wa Ngai. Nĩ ndagũtũgĩria mũno Jesũ mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndagũtũgĩria mũno Jesũ ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ tũiguĩte ũhotanĩte. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ ngumo yaku ĩtũkinyĩrĩire wĩkĩte gatagatĩ-inĩ ka andũ aku arĩa makũrongoretie na arĩa makũhoete nĩ ũmaiguĩte. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rĩtwa rĩaku rĩrotũũra rĩtũgĩrĩte tene na tene, na gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ tarĩo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũthambia na gũtũtheria. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtuohera mehia. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũndirikana. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjĩhokera gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV ona kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Mũthamaki, ici nĩ igongona ciaku iria wĩgocithĩtie nacio na ũgũthiĩ na mbere na kwĩgocithia nacio mahinda marĩa tũratũũra na mahinda marĩa tũraikara. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kĩoneki gĩkĩ nĩwe wakĩrekereirie. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ tũtiganĩirie naguo, na gũtirĩ ũndũ Ngai kĩgongona kĩa ma nyonete wĩ mũritũ igũrũ rĩa ũtũũro ũrĩa ndĩratũũra. No nĩ ngũgũtĩĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ndĩharĩirie ũthiĩ na mbere na kũhũthĩra ona kũnyonekanĩra njĩra-inĩ ciothe cia wĩra ũyũ Mwathani. Ndahoya roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku tondũ ciumaga guoko-inĩ gwaku gwatha. Ndetĩkia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũkũnyita guoko arĩwe, ũnyite athuri aya moko arĩwe, ona atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Thĩ ĩno ĩngĩũrio nĩ kũng'aũrania ngĩng'aũrania wĩra ũyũ, ũnine na ũhukie na ũng'ũrie ũthire. Thũ ingĩũrio nĩ kũũnina ingĩũnina. Ona arĩa metuaga ariũ na arĩ ithe witũ na tio nĩ kũnina mangĩnina wĩra ũyũ.
no Roho Mũtheru wa Ngai nĩ tondũ wa ũtugi waku na nĩ tondũ wa ũrutani waku mwega ũrĩa ũratigĩirwo tũrutage. Nĩ ngũkena nĩwe nĩ tondũ ũrutani waku nĩ mwega. Nĩ ũtũmĩte rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩtĩĩo, nĩ ũtũmĩte rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo kũgerera platform-inĩ ĩno Mwathani. Nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mahonete, nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mahonokete, nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mataũkĩtwo nĩ maũndũ, nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega Jesũ mũthamaki wa thamaki, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhonokia, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũthura na gũtwamũra, nĩ wega nĩ tondũ wa kũnjĩhokera mathaa maya gũka Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nyambararie rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Ndanenehia ũthamaki waku nĩ tondũ ndũhanaine na ũthamaki wa gũkũ mũhuro wa riũa. Ndanenehia kiugo gĩkĩ gĩaku nĩ tondũ gĩtihana ciugo iria ciaragio nĩ athamaki. Nĩ wega Jesũ Ngai kĩgongona kĩa ma, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ti itherũ nĩwe wĩ wiki ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ ĩrakua mĩrimũ itũ yothe. Ti itherũ we nĩ ũratoranĩrie kwa Herode, we nĩ ũratoranĩrie kwa Pilato, na we nowe ũrarũire mbara ũratigĩra nĩ wakinya Golgotha na ũroiga wĩra nĩ warĩka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Ona rĩu mũthenya wa ũmũthĩ twoiga moko-inĩ maku, nĩ twetereire kuona hinya na ũnene waku Mwathani. Twarana hamwe na ithuĩ, tindania hamwe na ithuĩ, tũrũĩrĩre no tũhotanĩre. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, twĩ moko-inĩ maku Mũthamaki, twĩ moko-inĩ maku Jesũ marĩa moĩ gũtungumania na gũtira wega. Twĩ moko-inĩ maku we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Twĩ moko-inĩ maku Jesũ wakwa. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio, nĩ thengio mwene ũhoti, nĩ thengio mwene hinya, nĩ thengio we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ti itherũ we nĩwe Ngai witũ. Gitĩra mĩĩrĩ ĩno Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ĩnĩwe yatakagwo nĩ Shaitani. Twaregana na ataki ciothe cia ndaimono iria ciumaga kusimu. Mĩguĩ yothe ĩikagio kũrĩ ithuĩ yerekeirio kũrĩ ithuĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Jehova twamĩhũndũra twamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũhe gwĩtaũkwo na kwĩmenya na nĩgetha tũhote gũgũtĩithia na gũkũgocithia. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ mahoya ma rũciinĩ kiumia kĩu gĩthirĩte nĩ tuonete wĩ Ngai witũ. Ndũrekete roho wa ũgũta ũtũtongorie, ndũrekete roho wa kũhwererekera ũtũtongorie, ndũrekete roho wa kwaga thayũ ũtũtongorie. Nĩ ũtũtongoretie na ũgatũrĩithia na ũgatũmenyerera wega. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church, kĩgongona gĩa Theophilus TV. Ndatheria igongona ici na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Marĩtwa maya kũngĩkinyanĩra nĩ maneanĩtwo nduma-inĩ, ndĩmarutĩte kuona mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Marĩtwa ma andũ aya Mwathani mangĩkorwo nĩ maneanĩtwo thamaki-inĩ wa nduma, ndamaruta kuona mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩhithĩte guoko-inĩ gwaku handũ tũtegũkinyĩrĩka nĩ thũ, arĩa marĩ ũru na ithuĩ, arĩa marĩ mbara na ithuĩ, arĩa magĩariũranaga na ithuĩ, gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku. Arĩa magariũranaga na ndungata na ngombo cia wĩra waku, me moko-inĩ maku Ngai. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe nani. Ndĩ moko-inĩ maku Mwathani, hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Na ũrĩa ũkuona nĩ kwagĩrĩire njarie ũreke njarie, ũrĩa ũkuona nĩ kwagĩrĩire njuge ũreke njuge. Ũhithe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũhithe Mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi mũnene. Ndĩ moko-inĩ maku Ngai, ũhũthĩre o ũrĩa ũkwenda. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũririkane niĩ ndĩ mũro waku wa wĩra. Hũthĩra o ta ũrĩa ũhũthagĩra beco iria ingĩ na ũrĩa wanahũthĩra beco iria ingĩ, nĩ tondũ wanacihũthĩra na igakinyia ndũmĩrĩri yaku, wanacihũthĩra na ikohora andũ kombo-inĩ, wanacihũthĩra igakararia athamaki nĩ tondũ wa ũhoi wa mĩhianano. Hũthĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, hũthĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. He roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩ tondũ we nĩwe Ngai wakwa.
nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũrĩithĩtie na ũgatũmenyerera, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thukie ngomwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Iguru ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩ ũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩ ngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Ndakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno
twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ akũrathime muno muno na gwĩke wega. Na nĩ wega nĩ tondũ wa gweterera, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria na gũkindĩria kwega. Thayũ wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku, no ũtugi na ũnene wa Ngai witũ ũrogũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday na twĩ thĩinĩ wa mahoya ma rũcinĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na nĩ kĩgongona kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ Ngai mũtũra muoyo, kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩtaingĩragio mbara-inĩ, thĩna-inĩ, moritũ-inĩ, no mwene kũhotana nĩ akĩhotanagĩra. Gĩtiagaga kuorotwo, gĩtiagaga kwarĩrĩrwo, gĩtiagaga gũcukwo, gĩtiagaga kwĩrwo maũndũ maingĩ, no hinya wa Ngai witũ nĩ wonekaga. Jesu mũrũ wa Ngai arogocwo mũno. Nĩ ngenetio nĩ Ngai tondũ niĩ nĩ niĩ athurĩte na akamũra na akanjĩhokera wĩra ũyũ nĩgetha tũũrute hamwe nawe. Onawe kenio nĩ Ngai na ũcanjamũke tondũ nĩ akwĩhokeire wĩra ũyũ. Wĩra ũyũ ndingĩhota ndĩ nyiki ũtarĩ ho, nawe ndũngĩhota itarĩ ho. Ũguo nĩ ũrĩa maandĩko moigaga kĩgera nĩ kĩnoraga kĩrĩa kĩngĩ. Tũkanorana, tũkanorana, tũkohĩgania, tũkahota gũthiĩ na mbere na wĩra. Mwĩ karibu sana mũno, wĩigue ũiganĩire na wĩ harĩa wamũrĩirwo nĩ Ngai, na wĩ harĩa ũteithĩtio kũnyuĩra maĩ maku, maĩ megũtheria meciria maku, ngoro yaku na mwĩrĩ waku, na wĩ harĩa wagĩrĩire gũcuria mathĩna maku, kũhũmũkĩra, tondũ kĩgongona kĩa Ngai tũthiaga kuo kũrathimwo, tũgatiga mabataro maitũ kuo ithuĩ tũgethiĩra, tondũ mũkui mabataro maitũ nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi, tondũ kiumia kĩu nĩ gĩathira. Ithuĩ rĩu twĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ kiumia gĩkĩ arĩ mũthenya wa Friday. No thikũ icio inya ithirĩte rĩ, niĩ hakwa ndiagĩte kuona wega na ũtugi wa Ngai. Ndiagĩte kuona Ngai arĩ wa mwena wakwa. Ndiagĩte kuona Ngai akĩngitĩra na akĩhotanĩra. Ndiagĩte kũgerera ruo-inĩ, no Ngai nĩ ahete ngoro ĩno thayũ. Ndiagĩte kũgerera meciria-inĩ maritũ, no Ngai nĩ amahũmũkĩtie na ngahota kũingĩra kĩgongona-inĩ na ngatungata. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiagĩte kũgererio mathĩna-inĩ, no Ngai witũ ndagĩte kũndũĩrĩra na ndagĩte kũhotanĩra. Ũguo ngiuga nĩ nyonete wega na ũtugi wa Ngai, ndĩna ũira mũiganu wa atĩ Ngai ũcio nĩ ahotanĩire. Mwathani arogocwo. Onawe ũkiuga nĩ wonete wega na ũtugi wa Ngai, wĩna ũira waku ũrĩa Ngai witũ akũhotanĩire naguo. We nĩwe wĩna ũira wa ũrĩa Jesu ekĩte igũrũ rĩa ũtũũro waku. We nĩwe wĩna ũira wa ũrĩa Ngai ekĩte igũrũ rĩa mũikarĩre waku. Wĩna ũira ũcio. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka ũndũ ũrĩa wĩkĩirwo nĩ Ngai rĩ, kiumia kĩu gĩthirĩte rĩ, wĩna ũndũ mũiganu wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Wĩna ũndũ mũiganu wa gũcokeria Ngai ngatho. Wĩna ũndũ mũiganu wa kũririkania Ngai nĩ thengio Mwathani.
nĩ ndagũtĩa na nĩ ndagũkumia, no nĩ ndakũririkania atĩrĩrĩ Mwathani, niĩ ndĩ wĩra wa moko maku. Nĩ ndakũririkania atĩrĩrĩ Ngai, we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete. Nĩ ndakũririkania atĩrĩrĩ Baba, no njetereire gũkuona na no njetereire kuona hinya waku mũingĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na ithe witũ, tondũ ona gũkorwo twĩna mĩhũmũ ĩno tũkĩaria ũguo nĩ kĩama kĩa Ngai. Nĩ gwakĩa, nĩ kũrĩ andũ maroria megũthiĩ kũ, gwakĩa meke atĩa. Nĩ gwakĩa, nĩ kũrĩ andũ maraire ũguo matarĩte ona matanyuĩte. Nĩ gwakĩa, nĩ kũrĩ andũ maraire matarĩ na thayũ. Thayũ wa Ngai witũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũrogĩa igũrũ rĩaku. No umwo thayũ nĩ mũndũ, no umwo thayũ nĩ mũrata, no umwo thayũ nĩ mũthuri, no umwo thayũ nĩ mũtumia, no umwo thayũ nĩ mwana. No thayũ wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Thayũ wa Ngai witũ ũronjigananie. Mwathani arogocwo. No wagithio thayũ nĩ mũndũ ũrĩa ũkwandĩkĩte na mũndũ ũrĩa ũkũhete wĩra. Iganwo tu nĩ thayũ wa Ngai rũcinĩ rũrũ. Iganwo tu nĩ thayũ wa Ngai. Iganwo tu nĩ wega wa Ngai. Na tondũ Ngai nĩ akwarahũra, na wethuki ũguo nĩ ũraigua ndũrĩ handũ haragũtura. Wethuki ũguo nĩ ũraigua ndũrĩ handũ hena thĩna. Woi, iganwo nĩ thayũ wa Ngai. Iganwo nĩ ũtugi wa Ngai. Iganwo nĩ riri wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Na tondũ nĩ ũkumagara, tondũ ĩgĩtinda nyũmba na ndũgĩtinda hau arahũkĩra, hinya wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe nawe. Hinya wa Ngai witũ ũrogũtongoria mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Hinya wa Ngai ũrogũtongoria. Mwathani arogocwo mũno. Njĩra-inĩ iria ciothe ũkũgera, ndagũtigithũkania na ũru ũrĩa ũrĩ kuo njĩra-inĩ icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ngagwĩtĩria ũgitĩri mwega barabara-inĩ iria ciothe ũkũgerera na kũrĩa guothe ũgũthiĩra. Ngai ndetia ũgitĩri mwega igũrũ rĩa andũ aya aku, ũmarĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Magitĩre me mawĩra-inĩ mao, magitĩre me biacara-inĩ ciao, magitĩre me mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ, miumagarĩre-inĩ na mĩhũndũkĩre-inĩ. Ngai magitĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Mwathani arogocwo mũno. Ngoro yaku nĩ njũĩ nĩ nyinamu. Ngai nĩ inamũre ngoro ĩno. Ngoro yaku nĩ njũĩ nĩ ĩratarania mũno, ona ĩkoria ũũ nĩ atĩa. Ngai nĩ akũinamũre ngoro, na ngoro ĩyo ĩtire wega kiugo-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ nĩ ũng'ũrĩkĩte ũkaigua wĩna mang'ũrĩko ũtaramenya nĩ manakũ, ona wĩna marakara ũtaramenya nĩ manakũ. Ngai nĩ akũrute mang'ũrĩka-inĩ macio na akũrute marakara-inĩ macio. Mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩambĩrĩria mũthenya, tiga kwambĩrĩria na marakara, tiga kwambĩrĩria na mang'ũrĩ, tiga kwambĩrĩria na mahacira. Ambĩrĩria na wega wa Ngai, ambĩrĩria na ũtugi wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Rũcinĩ rũrũ ũkĩambĩrĩria biacara ciaku na ũkĩambĩrĩria wĩra waku, Ngai witũ arotwarana nawe. Ngai witũ arokũririkana na Ngai witũ arokũhotanĩra. Ũronyitwo guoko nĩ Ngai. Ngai akũnyite guoko atwarane hamwe nawe. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ njũĩ kwahota gũkorwo hihi nĩ umagarire, tondũ kũrĩ ũrĩ nĩ mũthenya na ndũrĩ ra succeed ũndũ ũrĩa ũkwendaga. Eterera, tiga gũthethũka. Maũndũ macio mothe nĩ ũgũ succeed. Maũndũ macio mothe nĩ mekũhinga ũkĩonagĩra.
na ihinda rĩa gũkena na gũcokeria Ngai ngatho no rĩgũkinya. Tiga kũigua ruo nĩ magerio marĩa ũgerete thĩinĩ wamo. Githĩ Ngai ndakũhotanĩire? Githĩ Ngai ndakũpromisĩte ũhotani? Kirĩrĩria, gĩa na ngoro ya gũkirĩrĩria mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Gĩa na ngoro ya gweterera. Gĩa na ngoro ya gũkindĩria na weterere Ngai, tondũ nĩ Ngai. Tondũ nĩ Ngai. Kwĩna ũndũ mwerũ Ngai witũ egwĩka igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, na kwĩna hinya mwerũ Ngai ekũrekereria igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Hinya ũyũ mwerũ ũkuma guoko-inĩ kwa Ngai. Last week nĩ ndirikanaga ngĩmwĩra tũhoere biacara iria andũ mahingũrĩte, na gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa twahoeire mawĩra mao nĩ ndamakirio nĩ Ngai mũno, tondũ Ngai witũ aragia na araga metha o yarĩ meho. Nĩ ndarutĩirwo ũira mũnene mũno, ũira ũhanaine, na maũndũ mangĩ ndiendaga kwaria mũno. Hena andũ maingatagwo saruni-inĩ, hena andũ maingatagwo nduka-inĩ ya kwendia indo cia kũrĩa, andũ maigĩte wholesale. Mwene akĩona wĩra ũcio nĩ ũrapikia, akĩona no aige wĩ wake, nĩ kũrĩ landlord mahana ũguo. Na rĩu tondũ ahingũraga tene, akoragwo hau kĩndũ gĩthaa gĩa thaa 10 ĩtigĩtie, nĩgetha akagĩa na mahinda ma kũhoya. Akĩigua nĩ ndaria ũhoro ũcio, agĩikara thĩ gũthikĩrĩria, ona ndarĩ atĩ athikĩrĩria. Mũthuri ũcio agĩikara thĩ gũthikĩrĩria, makĩroria na mũtumia wake, ũũ nĩ atĩa tũrerwo rĩu rũcinĩ rũrũ tũhoere biacara ici, na ũrĩa ibangĩirwo atĩ gũtikũhinga. Na rĩu nona tuoka gwĩka mathabu nĩgetha tũgĩthame tondũ wa maũndũ merĩ matiganĩte. Landlord aroiga kũrathiĩ. No Ngai witũ nĩ atũmire kũiguana kuonekane gatagatĩ-inĩ kao na landlord. Nake apologize mũno, tondũ nake arĩ o wĩra-inĩ, arĩ o mĩtambo-inĩ. Tiga ũiru, nĩ tondũ biacara ĩyo ũigire nĩ theremire. Mũndũ ũcio ũkomborithĩtie nyũmba tondũ nĩ theremire biacara, nawe weciria ũigire mwarĩguo kana mũrũguo, na ira ndũraigĩte. Weterera mũndũ agwethere customer, ũke ũmũingate wĩra rĩrĩa wĩ climax. Nĩ mbeũ ya ũiru. Ngĩrutĩrwo mawĩra mangĩ nginya ona ndingĩhota kwaria ariũ na ithe witũ, tondũ ngĩ-imagine mũndũ ũrĩa ũgũkomborithĩtie nyũmba nĩwe ũgũthiagĩra ũgo-inĩ. Ũndũ ũcio ũkĩmakia mũno na ũkĩnguoyohia mũno. Ngai akĩonekana na Ngai agĩka maũndũ manene. Ũguo gũtirĩ hĩndĩ Ngai atwaragĩra metha ĩno ĩkaga mũrĩi. Gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩtũgomithania, tondũ ndagomithanagia nyũmba ya Jakubu oro ũguo tũhũ, atarĩ na ũrĩa erekeire kũmera, na atarĩ na ũrĩa erekeire kũmaruta na kũmatha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ngĩona nĩ wega ihinda rĩarekererio nĩ Roho Mũtheru kiugo kũrĩ ũrĩa gĩkoragwo kĩerekeirio kũrĩ we. Na nĩ wega kwagaga kũragwo nĩ hinya, nĩ wega kwagaga, ndũkanareke wagwo nĩ thayũ nĩ tondũ wa indo ici. Cirekererie moko-inĩ ma Ngai, tondũ Ngai ũcio ũkũhete nĩoĩ gĩtũmi gĩa kũhe. Na kĩndũ gĩothe ũhereirwo kĩgongona-inĩ, ririkana kĩ-maintainagwo nĩ kĩgongona. Kĩndũ gĩothe ũhereirwo ũthingu-inĩ, ririkana kĩ-maintainagwo nĩ ũthingu. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ndaiguire mawĩra ma kũgegania mũno na ngĩra Ngai nĩ thengio. Ndiagire mawĩra 8 na ngĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ ũrĩ waikara thĩ ũkerorera biacara ĩyo yaku ũguo, ũgeka mathabu, ũkera Ngai mũthenya wa ũmũthĩ ngũtinda ngĩendia, no kĩrĩa ngwendia biacara-inĩ ĩno ngũruta igongona rĩa gũcokia ngatho. Ndikwenda kũmakio nĩ capital shares, ndikwenda kũmakio nĩ faida, ndikwenda kuga nĩ ndutaga gĩcunjĩ gĩa 10. Nĩ ũrĩ waikara thĩ ũgeka mathabu, ũkoiga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa ngatho ciĩko na kanua, nĩ tondũ wa level ĩno ũnginyĩtie Mwathani. Nĩ ũrĩ waikara thĩ ũkera Ngai rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcokia ngatho, hamwe na indo iria ũhete na indo iria ũnengerete.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Inũĩ ona gũtiga wahinga nduka ĩyo yaku ũgacoka rũciũ ũkamĩkora ĩho, nĩ kĩama kĩa Ngai. Nĩ kĩama kĩa Ngai, nĩ hinya wa Ngai. Ti vocimeni ũcio mwandĩkĩte mũrĩhaga mũndũ 200 kiumia, kana 1000 kana ũrĩa mũtuanĩire. Angĩ meciragia nĩ padlock irangagĩra wĩra na mĩrango ya cuma. Iyo mĩrango ya cuma na padlock icio ririkana ithondeketwo nĩ mũndũ. Nĩ Ngai ũgũikaragĩria biacara ĩyo. Nĩ Ngai ũgũikaragĩria mũciĩ ũcio. Nĩ Ngai ũgũikaragĩria wĩra ũcio. Mwathani arogocwo. Nĩ Ngai ũikaragia nginya gũkũ ndĩ. Niwe ũkũmenyagĩrĩra. Niĩ ndingĩhota. Niĩ ndingĩhota. Ngai witũ arohewo ũgoci mũno. Gĩa na thayũ, na ũgĩe na gweterera, na ũgĩe na gũkindĩria, na wega na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Thayũ wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, na gĩkeno kĩa Ngai witũ gĩtwarane nawe. Nĩ ũrĩ waikara thĩ na ciana ciaku ũguo ũgaciĩrorera ũguo, kuma ũrĩa mũnene kinya ũrĩa mũnyinyi, ũkamerorera ũguo ũkera Ngai, ĩhĩ Mwathani, ciana ici no ciakwa. Na tondũ nĩwe ũhete ciana ici Mwathani rĩ, nĩ ngũruta igongona rĩa ngatho nĩ tondũ wa ciana ici. Nĩ ndacineana moko-inĩ maku Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ũgaciĩrorera kana ũkerorera andũ aciari arĩa me ciana ciumagarĩte na arĩa marĩ kũu mĩciĩ, ũkamerorera ũkera Ngai, nĩ batie nĩ gũkorwo na ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ batie nĩ gũcokeria Ngai ngatho. Ĩno igũkorwo na ciana ciaku ciĩ ng'ima ti kawaida. Nĩ igũkorwo na ciana ciaku igĩkũigua na igĩgwathĩkĩra ti kawaida. Nĩ Ngai, ti hinya waku. Aca, ona ti kũmenya gwathana. Ti kũmenya gwathana. Nĩ kũrĩ andũ mangĩona nĩ tondũ nĩ akari. Nĩ kũrĩ andũ mangĩona nĩ tondũ nĩ mathomithĩtie ciana kana nĩ mekĩte maũndũ mothe. Nĩ hinya na guoko kwa Ngai. Ũguo twĩ na ũndũ mwega na mũiganu wa gũcokeria Ngai ngatho na njĩra citũ cia mĩthemba yothe, tondũ nĩ tuonete Ngai. Onawe rĩ, nĩũĩ ona gwĩkĩra kaburana gagakũnyita na gagakwagĩrĩra nĩ Ngai, tondũ gatiohetwo na mĩkwa. Kena nyama cia gũkanyitĩrĩra mwĩrĩ-inĩ waku. Ũguo na nĩ ũkũhota kũrũgama wega na wĩre andũ ndĩ na hinya wa mwĩrĩ, na Jesũ nĩwe ũheanaga hinya wa mwĩrĩ. Nĩ ũrĩ wacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mwĩrĩ ũcio waku. Nĩ ũrĩ wethũkia ũguo ũkaigua wĩna hinya wa mwĩrĩ ũkoiga, na rĩu rĩ, nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũcokeria Ngai ngatho, ona itegũtinda ngĩrwo na itegũtinda ngĩririkanio. Nĩ thabarĩ cigana ũthiaga na nĩ thabarĩ cigana wanathiĩ na Ngai witũ agakũririkana na agagũtwara tu na agagũcokia. Na ũkĩhĩtũkĩra hau wahĩtũkĩra rĩ, ũgakora mũndũ agũthĩtwo hau nĩ ngari, na nĩho wahĩtũkĩra na agakua. Ũgakora mĩtino, ũgakora maũndũ mo, no we Ngai agakũhĩtũkia. Wonaga tarĩ kũmenya kwĩgitĩra, wonaga tarĩ kũmenya kwĩmenyerera. Ariũ na arĩ ithe witũ, tigai kũraga ciana cia ngenge iria ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wanyu nĩ Ngai. Tigai kũnina ciana. Rekei tũtige kũnina ciana, tondũ ciana twĩ nacio thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ, no tũtiracimenyerera, tũrona tarĩ o kawaida. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na mũririkane mũno. O harĩ ũrĩ Ngai akũririkane. Ngai akũririkane na agũtungate. Na ndagwĩtĩrie rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, rũirigo rwega rwa thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndetĩria kĩgongona gĩkĩ rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Hinya wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ũtorania wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ.
Rũirigo rwa mwaki wa roho mũtheru kĩgongona-inĩ gĩkĩ, rũirigo rwa mwaki wa roho mũtheru kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, na kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, mahoya-inĩ ma rũcinĩ, ndetia rũirigo rwa mwaki wa roho mũtheru. Kĩgongona gĩkĩrekereria kuohorwo wĩ muohore, kĩgongona gĩkĩrekereria irathimo wĩ mũrathime, kĩgongona gĩkĩrathima maciaro ma nda citũ, ciana citũ nĩ ndathime, anake aitũ nĩ arathime, na airĩtu aitũ nĩ arathime, tũcũcũ twitũ nĩ tũrathime, ona tũguka twitũ nĩ tũrathime. Ariũ na arĩ ithe witũ, tiga gũkua ngoro, teheria kiugo gĩkĩ andũ menakĩo, tũtikahane ta andũ a ndũrĩrĩ. Nĩ twerirwo na nĩ twaiguire gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩirwo. Tarekei tweherie kiugo andũ nĩ makuire mũno. Nĩ ngũmũhe mũgambo ũrĩa ũgwĩkĩra rũrĩmĩ-inĩ rwaku, mũgambo mũhũthũ mũno: Ngai nĩ mũhotani. Ngai nĩ mũhotani. Tekĩra kiugo kĩu rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Halo, John Kahĩgĩ, ngwendaga gũkũmenyithia atĩrĩrĩ, ng'ania nĩ akua. Ngai nĩ mũhotani. Ĩhĩ ona ti kĩĩ, ngwendaga gũkũmenyithia, ndakwĩra Ngai nĩ mũhotani. Nĩ rũri rũrĩkũ tũgwĩkĩrwo nĩ ithe wa muoyo nĩgetha twĩtigithũkanie na maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno na mĩario ĩrĩa thĩ ĩraria? Bishop Githiri, ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa gwaikara, Ngai nĩ mũhotani. Ngai nĩ mũhotani. Mwathani arogocwo. Tondũ matũ maitũ maraigua riboti makamaka, no ndũkamakio nĩ riboti icio, uga Ngai nĩ mũhotani. Ndũkamakio nĩ ndũmĩrĩri icio, uga Ngai nĩ mũhotani. Na nĩ ũĩ tũraikara tũhana nyũmba cia mohoro, tondũ nyũmba cia mohoro ti kaingĩ kũribotagwo crusade ĩhunjirio andũ mahonoka, na ti kũndũ kũingĩ ona ndirĩ ndona gũthiagwo makanitha-inĩ atĩ kũrora ũrĩa kanitha irĩ. No ta rĩu ihingĩtwo, nyũmba cia mohoro nĩ iteng'eraga kũrora kanitha iria ihingũrĩtwo nĩgetha iripoti, nĩgetha mone mbara gatagatĩ-inĩ ga thigari na mapastors. Ũguo nĩguo, ona nĩ ndikĩrĩ oho, ndikĩrĩ nyũmba-inĩ ĩmwe ya mohoro, ĩno akĩrĩ nyũmba ya mohoro ma matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ripoti ĩripotagwo ya kũndũ kũhoeirwo andũ mahonoka, gũtirĩ ripoti ĩripotagwo kũndũ andũ mekire crusade na yuma njoke mũno. No tũraikara tũhana andũ a mohoro, andũ a nyũmba cia mohoro, matũ maitũ maigue maũndũ ma gũtũmakia, matũ maigue news cia maũndũ matarĩ mega. No nawe tarekereria rũrĩmĩ rwaku kwaria maũndũ ma ũhotani wa Ngai witũ. Ngai nĩ mũhotani. Mwathani arogocwo mũno. Tagarũra rũrĩmĩ rwaku. Anga nĩ gũthirwo mũno. Thikũ ici nĩ kũritũ, tatiga maũndũ maingĩ. Ngai nĩ mũhotani. Bwana asifiwe sana. Tatiga gũkorwo wetereire matũ maku kũigua maũndũ moru. Ona waigua rĩ, moru kana mega rĩ, nduge Ngai nĩ mũhotani. Mwathani arogocwo. Thikũ ici rĩ, ndakũringithanĩria na andũ a mohoro, news nĩ maũndũ maingĩ moru, nĩ kũraganirwo, nĩ gwĩkirwo atĩa, nĩ gwĩkirwo atĩa, nĩ gwĩkirwo atĩa. Ta rĩu ũngĩrũmwo nĩ ngui na hau ndũngĩripotwo, no we ũngĩrũma ngui nĩ ũkũripotwo. Ngai nĩ mũhotani. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ ripoti cia maũndũ maingĩ mega ciripotagwo.
no nĩ kũripotagwo ripoti cia kanitha nĩ hinge na kanitha ũyũ ũraga gwathĩka nĩkĩ. Kũu nĩ gwethagwo mbara mũno, nĩ gwethagĩrĩrwo mbara mũno, no Ngai nĩ mũhotani. Ta tiga gũikaraga, nĩguo ngwendaga gũkwĩra, ta rekei tũtige gũikara rĩrĩ, ariũ na ithe witũ, tũhana ta andũ arĩa magũrĩte matatũ. Haha nĩ njũĩ andũ manakorwo na ngari cia matatũ. Wonaga thimũ ya ikanga kana ndereba ũkamaka, to ti kaingĩ makoragwo magĩkwĩra nĩ twathũkũma mũno, ti kaingĩ makoragwo magĩkwĩra ũmũthĩ mũthee tuoete tũkarorana hamwe, macithogaga ũguo. Halo Buda mzae, ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, twatigia hanini kũgũtha mũndũ, no nĩ ta twamũgũtha na ti ta twamũgũtha no nĩ akua. Tũtige gũikara twetereire riboti njũru. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra ariũ na ithe witũ. Riboti cia andũ arĩa me matatũ ikoragwo ci cia gũtica mũno. Nĩ ndĩ arata akwa aingĩ mũno me matatũ, ona mokĩte kanitha-inĩ manjĩraga niĩ ndiendaga kuona thimũ ĩno ya ndereba wakwa ngĩingĩra kanitha. Halo ai, ithuĩ twecanũra, mwecanũra atĩa? Twarũgamio nĩ borithi twarega kũrũgama ĩ, twecanũra tuora, rĩu na twamba kũpaki ngari haha nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka na ithuĩ nĩ twatiga wĩra. Ngai nĩ mũhotani. Andũ acio makoragwo na hahũ, nĩ makoragwo na hahũ mũno, na sana ngari icio, tondũ Ngai nĩ ehokeire atumia aingĩ. Ndĩna atumia aingĩ mũno me biacara-inĩ ĩyo. Ta reke hũthĩre kiugo gĩkĩ na ndigakuo ũrĩa gũtarĩ. Kwanja angĩgĩkorwo e single lady na nĩ mũrathime, niwe wandĩkĩte mũthuri ũcio na mwanake ũcio, ai mathĩ, ithuĩ nĩ tumĩte rebu-inĩ ya gwathwo nĩ atumia. Mũtumia ũcio akamaka na nĩwe ũkwandĩkĩte, no ndarenda ũmwathe. Nĩ tũkorwo twetereire mariboti matarĩ mega, nĩ tũkorwo twetereire onawe gwaku mũciĩ nginya no mũthĩ ũyũ ũrona thimũ yakwa nyu gĩcagi ũkamaka, tondũ ũramenya ũkũheo riboti ĩrĩkũ. No rĩrĩ, Ngai nĩ mũhotani maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũhota gũthengia rwĩmbo rũrũ, nĩ tũkũhota gũthengia rwĩmbo rũrũ. Kwĩ hĩndĩ ndaragia na mwarimũ ũkaga gũkũ rũcinĩ Saturday wĩtagwo Teacher Sarah. Nĩ ndungata nyendete mũno ya Ngai, na Ngai amũrathime. Rĩu ndamũririkanĩra kĩgongona-inĩ, mokaga na Pastor Gathu na Rosalyn. Ngĩmwĩra ndĩrathire mathiko Gĩthũngũri ma mũtumia nyina wa mwanake mũrata wakwa mũno wa hakuhĩ mũno. Twĩ kũu harakati-inĩ cia mathiko, ngĩtũngana na mũtumia ũngĩ mũthuri wake nĩ mũrata wakwa. Andũ mũkĩreretwo hamwe mũtigĩkenanagĩra. Bishop ĩho no matinde ngũraga na gũtirĩ mũndũ ũningaga itherũ ihunyũku. Mũtungatĩri kũhana atĩa? Ngamũria atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio my friend ahana atĩa? Akainama. Nĩ mweri mũthiru akĩnjĩra mũthuri ũcio your friend ũngĩona ũkĩnjũria rĩ, ndũĩ nĩ atũtigire, ena wiki igĩrĩ kuma thikũ, na nĩ andũ ũĩ ona ndwamenyire ona ndũrĩ ndwaiguire. Ona nĩ ndiahetwo mũgambo ũyũ wa Ngai nĩ mũhotani. Gĩthiri akĩũria atĩrĩrĩ, ĩka tũgũthirai, tondũ ĩyo nĩyo mĩgambo ĩrĩa twaragia. Njĩra Teacher Sarah njikarĩte o hau rĩ, agĩũka mũirĩtu ũngĩ tũreretwo nake kũu gĩcagi. Ũcio agĩthingima, nĩ ngũgwetha, nĩ ngũtigĩrĩra nĩ ndoka mũciĩ, ona ndirĩ ndĩrahota gũthiĩ. Ngĩmũria gũkĩhana atĩa? Nĩ andũ tũgĩthakĩte mbanya nao, twĩkĩte karũngũ nao,
gicagi ngimuria atiriri my friend your sister tũraga kũ ahana atia nderigite nginya kuhurira thimu nderigite nginya kunyandikira ka message ona nderigite kunjira online akiinama your friend ni arahurukire ena ciumia ithatu kuma thiku ngiuga atiriri ni ati oi haya muthenya ucio nathire mathiko ri ndamenyire andu ana makuite njui muno itaiguite na itoi ni makuire umwe riu uria wandumburire ri ni mutumia wokire na twana akuite twana twiri kamwe kia mugogo na kamwe anyitite uguo anyona agiuka ihenya akijira no amenya riu niwe uragitigeirwo aya ngimuria atiriri no wakiniguo ri nini ndeciririe ndona ngimwira ndukae kuhe uhoro ucio urenda kuhe ni nogire ni matuma ya kuigua ati wakiniguo ni arahurukire riu ciana ukimenya ni ukure ngimwira ni ngurera ati na thina ngiuga atiriri he ona ngihurira thimu ta mundu ni kwaria ndiraria nigetha tucenjie miario ino ngihurira thimu mwana kionge wa gwitu gicagi ngimuria mundu wi na ni ahurukire na ndunjire na turatungana mutumia aranjirira guku mathiko-ini akijira na ni ndamenyiria githiko ngiciria hihi nawe ni woyo kiaga kunjira he ngiuga atiriri mwathani kairika ritu rigugithira no Ngai ndekirite kiugo giki kanua-ini gakwa Ngai ni muhotani ni turi na miario ria turaria ni turi na meciria maria tureciria no ni tucenjiei miaririe na mikire ya maundu ni tugutoria Saitani na uira wa tunua twitu ona tumo matoranirie na uira wa tunua twao mwathani arogocwo muno ndirakwira ni mathiko-ini mamwe no ndamenyire andu ana no cio ndakire guthika wa gatano ucio ni mwegega ndamenyire Ngai ni aririkane andu aria mari ake no na ithui ona kuri kuritu ona kuri na ruo rekei tugie na uira tunua-ini twitu Ngai witu ni muhotani Ngai witu ni muhotani ni gwakuo Ngai witu ni muhotani Bwana asifiwe sana ndika ni turatwarana ari na ithe witu eni kwina thina kwina ruo kwina maundu maritu no rekei tuge Ngai ni muhotani tondu ni ta kurathio na raini ni ta kurathio na raini rekei tuge na kiugo gia kuga niguo Ngai ni muhotani uiro uyu riria Ngai ekuwikiraga thiini wakwa ni ukunenehaga muno na ngari guguo ni kuga ati ni turaria thiomi tutoi thiomi iria turaria cia ikuo ri tutiui gitumi gia gukuo ari na ithe witu hatujui na ndiramwira uguo ndi thiini wa kigongona gia Theophilus TV hatujui na ndirakwira uguo ni tondu ni ngwendete thiomi iria turaria ri irathio na mbere na kurakaria Ngai ona ni kuri andu maraku na reke mone uguo ni tawe ugutura nacio marona kata matangikua tondu niguo marariete iguku na niguo tiga nyamaca Ngai ni muhotani mutirekei turutire Ngai witu uira ona riria tukomete tweterere kurutira Ngai witu uira maundu-ini mothe mwathani arogocwo muno Ngai witu arocenjia miaririe itu neme-ini citu tugie na uira wa kwaria tugie na uira wa kuruta na tugie na ciugo cia kuga nigetha tutoranie na uira wa tunua twitu Ngai ni muhotani niguo kuraikarire Ngai ni muhotani
Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ atũririkane muno ariũ na arĩ ithe witũ, na akũhithe muno, na ahithe muno handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ ũũru ũrĩa ũrĩ kuo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũhunjĩria andũ ũhoro wa prosperity. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ kwĩrira mehia na kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũhunjĩria andũ ũndũ ũngĩ tiga kwĩra andũ ũhoro ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie, na ti uge na kanua. Twetereire mũgambo wa coro na araika. Mwathani arogocwo muno. Wĩciragia atĩ ũhoro wa Ngai, wonaga Ngai tarĩ ũ? Nĩkĩ gĩtũmaga tuone ta gũtarĩ Ngai? Nĩkĩ gĩtũmaga tuone ta thĩ ĩno ĩtegũthira? Nĩkĩ gĩtũmaga tuone ta thĩ ĩno ĩgũtũũra? Thĩ ĩno nĩ ĩgũthira, ariũ na arĩ ithe witũ, ĩgakũnjwo ta irũa, ĩgũkũnjwo ta irũa ĩno. Kanyamũ kau gatũmaga wĩtĩe rĩ, wage gũtungata Ngai nĩ tondũ wako rĩ, nĩ gatũ. Nĩ ũĩ indo nyingĩ iria andũ metĩaga nacio ikagiria matungate Ngai nĩcio ininaga andũ? Tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai kiugĩte ũũgĩ witũ nĩguo gatũnina. Andũ aingĩ githĩ matiraninwo nĩ ngari na nĩcio tũretĩĩa nacio? Na nowe gũkuaga wakua, nowe gũkuaga ũgĩthikwo, na nĩcio tũretĩĩa nacio atĩ rĩu atĩ tũtigũtungata Ngai, nĩ tũrahaicire ngathĩ. Nĩkĩ kĩu kĩngĩtũma wĩtĩĩre Ngai? Nĩkĩ kĩu kĩngĩtũma wage kwetha ũthiũ wa Ngai? Wakũrania Ngai na mabati marebe, no ngari nĩ marebe makanyitithanio, kana wĩciragia nĩkĩ? Nĩ mabati makanyitithanio, ĩgatũma ume wega-inĩ wa Ngai. Tathiĩ gũthagũtha ĩyo yaku ũguo John Kahĩgĩ, George Kiari ta gũthagũtha nginya ĩrĩa yaku ũgũthagũthe ũguo, kau gagatũma ume wega-inĩ wa Ngai. Kaploti kau gaku ka ngoroba ithatũ, nona ihiga rĩrĩa rĩ harĩa igũrũ, rĩrĩ rĩ haha rĩa kerĩ rĩtigweterera rĩikarĩrwo nĩ rĩu rĩngĩ, tondũ gũtirĩ ihiga rĩgũtigwo rĩikarĩte igũrũ wa rĩrĩa rĩngĩ. Neno thĩ kũrĩra ũthiũ-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo rĩ, kĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai reke kĩgocithie Ngai, reke gĩtĩithie Ngai. Nĩ mũgũnda ũrarathimirwo naguo nĩguo ũratũma wĩtigĩre Ngai? Nĩguo ũratũma wage gwĩtigĩra Ngai? Nĩ ĩka cigana? Ta njĩrai atĩrĩrĩ, ona arĩa manathikwo nene, nũ ũrĩ wathikwo kĩea-inĩ kĩa 40/80 ici twendagĩrio na gũkũ, ingĩ itarĩ na title deed na ingĩ ciĩ na title deed? Mwathani arogocwo. Atĩ ũcio arathikirwo irima inene rĩa 40/80 kĩea kĩgima nĩ kũrĩ? Nĩkĩ gĩkĩ gĩatũma wĩtĩĩre Ngai wa Isiraeli? Nĩkĩ gĩkĩ gĩatũma wagĩre Ngai kĩene? Nĩkĩ gĩkĩ gĩatũma wone ta gũtarĩ Ngai? Tondũ nĩ wagĩa hinya, nĩ wagĩa kaploti, na nĩ warera ngũrwe 2 na mbũri 2 cia iria na ng'ombe 1. Rĩu tondũ nĩ warĩa wahũna, wambĩrĩria kuona gũtirĩ Ngai, wambĩrĩria kuona ngũrwe ciaku, wambĩrĩria kuona mbũri ciaku, wambĩrĩria kuona indo ciaku, wacitũgĩria gũkĩra Ngai. Mĩhianano ya manyũmba nĩ tũmĩte Ngai arakare, tondũ nĩ twambararĩtie nyũmba citũ kwĩ Ngai. Mĩhianano ya ngari nĩ tũmĩte Ngai witũ arakare, tondũ nĩ twambararĩtie ngari citũ kwĩ Ngai. Nĩ twambararĩtie tũmĩgũnda twitũ kwĩ Ngai, ploti citũ tũgaciambararia kũrĩ Ngai, ciana citũ tũgaciambararia kũrĩ Ngai. Nĩ kũrĩ aciari mambararagia ciana ciao tarĩ Ngai, magatuĩka mĩhianano.
nĩ kũrĩ aciari mambararagia atumia mambararagia athuri ao tarĩ Ngai, nĩ kũrĩ athuri mambararagia atumia ao tarĩ Ngai. Tigai kwambararania wambararie mũndũ tarĩ Ngai. Aca, thayũ na gĩkeno kĩa Ngai kĩroge igũrũ rĩaku, na ũgĩ na ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai ũroge igũrũ rĩaku, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa gwĩkumutha, nĩ ihinda rĩa kwĩyaũra. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndareheirwo mũtumia ũmwe akuithĩtie mwana, na harĩ haritũ, nĩ ruo rũnene mũndũ akuithĩtie mwana, na mwana arĩ mũthike, no agĩkorwo nĩ aragĩa na mathĩna makĩgĩaga andũ. Gũkũ andũ matitindanagĩrĩrwo nao mũno ũhoro-inĩ wa counseling. Ona ũngĩkuithia mamu wanyu na baba wanyu, nduonaga time ya cancer, gũtiona, no nĩ ũrĩa tũkĩrĩ na ũrĩa tũhana. Rĩu rĩrĩa okire kanitha-inĩ nĩ arĩrire mũno, ngĩreka arĩre arĩkie. Niĩ nĩ heaga mũndũ, nyonaga kaba nyone andũ erĩ per day, no ti ũingĩ wa andũ kuonekage kanitha kwĩna andũ aingĩ no gũtirĩ mũndũ ũrateithĩka. Kaba gũteithia ngoro ĩmwe yume kĩoho-inĩ. Akĩrĩra mũno na ruo rwarĩ rũnene mũno, tondũ kana kau gakuire ge ka mĩaka 4, na ti gĩkuũ kĩarĩ gĩa kawaida, nĩ gĩkuũ kĩarĩ na ruo mũno, tondũ nĩ kũgwa kagũire ngoroba-inĩ. Ngĩra Ngai he ũgĩ, tondũ ruo rũrũ niĩ ndingĩhota kũrũruta thĩinĩ wa mũtumia ũyũ, na nĩ okire. Na andũ meciragia deliverance no kũruta ndaimono. Mũtumia ũyũ nĩ ngwenda ũhe roho wa ũgĩ wa kũmũruta kaburi-inĩ ka mwana ũyũ wake, nĩgetha ahũmũke na arekererie mwana ũcio athiĩ ũhoro. Na Ngai nĩ Ngai, tondũ ũrĩa wamũhoya nĩ aiguaga. Ngira Ngai niĩ rĩu niĩ ndirĩ na ũteithio wa mũtumia ũyũ, ndirĩ na ũteithio wake, tondũ wa ruo rũrĩa enaruo, ĩno ngoro. Ai, ruo rũrũ ti rwa painkiller, nĩ ruo rũnene, nĩ ngoro ĩroirwo nayo, nĩ ngurarangie, nĩ ndemange. Na nĩ ngenagĩra Ngai wa igũrũ, tondũ nĩ mwĩhokeku. Na rĩrĩa twambĩrĩirie kwaria na mũtumia ũcio twamba twahoya, Ngai akĩharũrũkia ciugo iria harũrũkirie, na agĩciĩkĩra kanua-inĩ ka mũtumia, na agĩciĩkĩra kanua-inĩ gakwa, tũkĩamba tũkĩendana. Tondũ no nginya wambe ũnyitithanie ngoro ĩno na ĩno, nĩgetha ũmuonie ti ũguo ũreciria. Na ihinda rĩrĩa ahonire, tondũ nĩ ahonire, tondũ andũ monaga ũcio tarĩ ũndũ wa kawaida, nĩ mũrimũ. Thutha wa ciumia 2 nĩ okire, akĩnjĩra nĩ thengio nĩ kũhota kũnduta kaburi-inĩ ka mwana ũcio. Na nĩ twaririe ihinda rĩa mathaa 3 kahora. Ona arĩa mokaga nĩ moĩ nĩ ndikoragwo na speed na mũndũ, tondũ hatirĩ bata wa twarie nawe ndagĩka 20 kana ndagĩka 5 na ndũrateithĩka, na ingĩona ndiragũteithia ngwĩraga thiĩ ũke mũthenya ũngĩ. Tarĩu kũrĩ meho ndaingatire mandi, ngĩmera nĩ ndanoga, tondũ nĩ ndaria na andũ family ĩmwe, na ndikwenda kwaria na inyuĩ ndĩmũhe matũhũhũ. Ndaigua nĩ ndanoga, na ngĩaria na inyuĩ nĩ ngũcũnga na ndikwenda. Na makĩ understand mũno, na makiuma kũndũ kũu makenete, nĩ ndĩmũnyitĩte ũgeni,
no ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, ngwanjĩrĩria kũmũhe ndeto cia gwakwa na njũkire gũtungata. Inũkai tũhoe, mũinũke, mũnjohore, hurũke meciria na mũigue mũiganĩire. Nĩngenagĩra Ngai mũno ũrĩa wetĩkĩrire kũhonia ngoro ĩyo na ũrĩa wanahonia ngoro nyingĩ. Ngona ruo rũngĩ tũgeragĩra thĩinĩ wa ruo rĩ, kaingĩ nĩ rũtũmaga tũkuhĩrĩrie Ngai na tũcarie Ngai mũno, na tũkamathia ũthamaki wa Ngai mũno. No thĩna witũ rĩ, nĩ kũrĩ mĩario ĩrĩa tũigagĩrĩra rũrĩmĩ rwitũ, tũtionaga ũhotani wa Ngai, tuonaga kũmenwo, tuonaga kũrogwo, tũkona gũthũrwo, onawe wanekora hatĩka-inĩ ĩyo ya kwaria ũkĩaga gwĩtĩkĩra ũrĩa kũrĩ. Ĩtĩkĩra na ũiganĩre na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ manene, na ũgĩe na thayũ, na ũrekie mũrigo ũcio ũkuĩte. Na nĩ humbũrĩtie ibuku rĩa Jeremia 4 harĩa kamũra-inĩ ga 8 na ga 9, na tũtanaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia rĩ, rekei tũheo rwĩmbo. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni ya mwena rĩa theru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa theru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha, gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni ya mwena rĩa theru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ.
rita rĩa theru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, no ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. No mũikarĩte o nginya mũkĩre, mĩnogamĩte yukai tũrũthiĩ, angĩ moragia ũhoro umaga naku, nĩũndũ matirĩ mawenjera wega, no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma, atĩ ndareka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka, wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane, waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ, itho cia ithwaka mũguragĩria, ma mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Tondũ ũhoro wa
Mwathani arogocwo muno, Ngai witũ amũrathime muno muno nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria, na ti ndũmĩrĩri cianyu itonaga kana itathomaga, nĩ ndĩcithomaga muno na ngaciona muno, no mathaa makwa makoragwo me makunderu hanini, na rĩu ningĩ ngaigua Ngai akĩndeithia o tũingĩre kiugo-inĩ muno, nĩgetha tũtuĩke andũ ohĩgĩrĩru muno maũndũ-inĩ. Nĩ harĩ mũndũ ũranjũririe ũhoro ũcio ira tondũ nĩ atũmĩte message thimũ-inĩ yakwa na akanjĩra atiganĩirio nĩ mũtumia wake na ciana 2 nyinyi, na rĩrĩa athire kũgũra thumu anyue akue na ahe ciana, akĩhingũrĩra mahoya ma hwaĩ-inĩ, atĩ o ũguo ikarĩte hau ũguo ndiũĩ kĩrĩa rĩu aranjũragia rĩu inyuĩ mwoimire nakũ mwagiririe tũkue, inyuĩ nĩ inyuĩ a we nĩwe ũ? To niĩ ndikũĩ na ndirĩ ndakũigua thaa ici, na mahoya macio nĩ magiria, nĩ matũma ona nyitĩte ndawa ũguo na moko rĩ, and it is very true. Haiya, ndaigua ndingĩhota kũraga thakame yakwa, ndaigua ndingĩhota kwĩnina, kwĩruta muoyo nĩ ũndũ wa mũndũ. Haiya, na ndona ndĩna mũroimire, kĩũria gĩake kĩa mwĩkũ na mũroimire nakũ, mũrarehirwo nũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ ndirĩ ndakũigua na ndirĩ ndakuona, ona ndiũĩ kana kwĩ mũndũ tawe. We wĩ wagiria he ciana ciakwa ndawa, we wĩ wagiria ndĩũrage na njũrage ciana ciakwa. Rĩu ũkamba kũmũthikĩrĩria, ona thimũ-inĩ wambaga gũthikĩrĩria mũndũ, tondũ no kũrĩ ndaimono ihũraga thimũ, nĩ kũrĩ andũ genuine mahũraga thimũ, no kũrĩ ma-seducer mahũraga thimũ, nĩ a mĩthemba mĩingĩ, no kũrĩ ma-gay mahũraga thimũ, no nĩ kũrĩ andũ makoragwo marĩ abataru nĩ thimũ ĩno. Na ingĩthikĩrĩria njigue mũndũ roho wa Ngai nĩ andeithia gũkira na gũthikĩrĩria, nĩ menyaga hena deliverance ĩrabatarania hau, na hena wĩra ndĩrabatara kũruta. Ngĩmũthikĩrĩria kĩnegena, no ngamenyaga ti kwenda nĩ kwĩrutũrũra arerutũrũra. Itamba ũthererie ũnjĩre we wĩũ, we ũragiririe ciana ciakwa cikue na we ũragiririe ngue. Niĩ ndingĩamba kwaria na hĩndĩ no kwaria raria, ũtanjĩrĩte mũroimire kũ inyuĩ? Theophilus nũ? We nũ kũu? Akĩaria akĩnjũria ũtanjĩra atĩrĩrĩ mũthuri, ũkũndeithia atĩa? Nĩ atĩa ũkũndeithia? Na nĩ mũndũrũme. Gĩcoka kĩambĩrĩria kũrĩra, maithori marĩ na ruo mũno. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩngĩ ndũkananegene wona itekuoya thimũ yaku, kana ũkĩhũra thimũ, tondũ andũ angĩ nĩ marĩ kaũndũ kau, kwenda gũthondeka no nginya thimũ yaku yoywo. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo makĩgerera ruo-inĩ na andũ angĩ makoragwo makĩgerera maũndũ-inĩ very urgent, na Ngai nĩ andeithagia kũrora thimũ ũguo ngamenya thimũ ĩyo nĩ urgent, ĩna ibataro. Tondũ no he kũgĩa mũndũ ũngĩ ahũre akwĩre ngwenda gũkũgeithia, ũgakĩgeithĩka. Alafu ndĩrĩ na ũndũ ũngĩ ngwendaga kũũria, ũkamenya ũcio na to ngeithio ima nacio, ena roho wa ũhinga. Go direct to the point. Wĩra nĩ mũingĩ na thimũ ici. Mwathani arogocwo. Nĩgetha ũtige kũhingĩrĩria mũndũ ũcio ũngĩ. Na Ngai nĩ atũteithĩtie, na Ngai nĩ andeithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ ndacaĩire mũrũ wa ithe witũ ũcio, na ndĩra make sure nĩ ndathiĩ gwake mũthenya wa ira. Na ndũgecirie nĩ ngũka gwaku, tondũ thiaga kũrĩa ndũmĩtwo. Na tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ nĩgetha ũnyite na understand. Ngĩkaga shopping, tondũ ndiendaga ona kana kwa niĩ njĩkaga shopping biũ,
nĩ kwa mwanake ndĩrathiĩ kana nĩ kwa mũthuri mũkũrũ kana nĩ kwa mũtumia mũkũrũ, nĩ tũrĩ mũtugo ũcio wa kũgũra indo ciothe iria ibataranagia nyũmba. Rĩrĩa ndĩraingĩrire nyũmba ĩyo ndĩrona atĩrĩrĩ, na ũnyite wega na ti gĩkeno kana mĩtheko haha, ona niĩ nĩ ndĩronire mũthuri ũcio ararĩ na bata wa hararĩ na bata wa kwĩyũraga. Kwĩ maũndũ ũngĩkora mũndũ enamo wone na nĩma ũguo kugaga nĩ ekũbatiĩ akue, no rĩrĩ nĩ kũrĩ na ũrĩa ũtũmaga gũkuo na nĩ kũrĩ na ũrĩa ũtũmaga gũtũrwo muoyo. Ndĩrona ta mũndũ rĩ, ona niĩ nĩ ingĩrakĩendire gwĩciria no understand, no rĩrĩ naguo mũrutĩre wa wĩra wa Ngai, Ngai arenda ahonoke na mũndũ ũcio atũre muoyo, arere twana tũu wega. Mahinda marĩa ndĩratumũrire iria ndĩrahe twana tũu rĩ, ng'aragu ĩrĩa ikuo nĩ nene, ariũ na ithe witũ, ke tũtigane na ũhoro ũcio. No kuga gũkũ ngĩenda kuga kiragĩrĩria, etagĩrĩra, tondũ ũtungata nĩ mũritũ na andũ mena maruo na andũ mena mathĩna. Andũ mena ruo na andũ mena mathĩna. Ngai witũ arotũteithia. Mathĩ ndatũnganire na mũirĩtu ũmwe ũrutaga wĩra o wabici imwe cia iria nene. Ena thĩna wa moko. Mũcara woima rĩ, ta thikĩrĩria caitani ũrĩa ũrutaga wĩra. Mũcara woima anyita mbeca cia mũcara rĩ, aimbaga moko na akagĩa tena ithenithũ gũkũ ciara itingĩnyitana. Rĩu abocagwo kwaga kũruta mũcara. Mũrimũ ũrwaraga mũndũ o mweri, o rĩrĩa mũcara waingĩra akaunti-inĩ. Andũ mena mathĩna, niĩ ona njĩra ũguo ndietĩkagia, nĩ kũrĩ ũndũ wĩragwo atĩa ũguo rĩu nĩ atĩa. Ona kwĩ rĩngĩ ndahoire ihoya rĩa ruo ngĩra Ngai ndirikanaga, tondũ ndimenyaga niĩ na andũ aya nũ ũkoragwo mũgũrũki, tondũ tũthikanagĩrĩria hau ta Ngai nĩ atũteithie, tondũ nĩ ũkaheo rũgano ũkarũrora ũkamaka. Mũndũ mũcara waingĩra wa kũrĩa arutaga wĩra, tondũ arutĩirwo magongona moru atige position ĩyo arutagĩra wĩra. Aime kũu wĩra-inĩ nĩgetha anyire wĩra ũcio. No Ngai nĩ atũteithĩtie na nĩ ũhoro mũritũ mũno, na maũndũ mangĩ ndiendaga gũtinda ngĩaria, no nĩ wega gũkuonia wĩra ũrĩa ũhana na ũrĩa ũritũ ũrĩa wĩkuo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na ithe witũ. O mũcara waingĩra mweri 26, 28, akiuga nĩ athiĩ mweri 29 kũruta mũcara kaingĩ anyita mbeca ũguo na egũcinyita ciothe. Moko makambĩrĩria. Rĩa mbere onete tarĩ itherũ, gwĩthũa, gwĩka atĩa, kũimba, acokia mbeca akaunti-inĩ itiko. Haya, Mwathani arogocwo mũno. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 4, kĩi twambĩrĩrie kamara-inĩ ga 8. Tondũ wa ũguo wĩohe itama wa ikonia, mwĩhũre ithũri-inĩ kĩeha, na mũrĩre na kĩgi, nĩ ũndũ tũtirĩ tũrehererio marakara marĩa meĩ nĩ Jehova. Nĩ ihinda rĩa kwĩgũtha gĩthũri twĩnyihĩtie mbere ya Ngai witũ, tondũ tũtirĩ tũrehererio marakara marĩa meĩ ma Jehova. Ona ndagĩka-inĩ no marakara ma Ngai ti mathengie. Ona ndagĩka-inĩ no marakara ma Ngai ti meheru. Ngai witũ nĩ mũhotani, ariũ na ithe witũ. Na andũ mena ruo, andũ mena thĩna, andũ mena maithori,
na ruo rũrũ nĩ ruo rũingĩ rũtarathira. Na Ngai nĩ atũteithie, na Ngai nĩ atũhotanĩre, tondũ hatirĩ ũngĩ mũhotani tiga ũcio Jehova Jireh. Nĩ ihinda rĩa andũ kũrĩra na kĩgi. Nĩonaga maithori mena ruo matarathira ma gũthaitha Ngai. Lebo ĩyo ndiũĩ we ũgũkinyithio nĩkĩ. Na tiga gwĩtĩkĩra ũkinyithio nĩ kĩndũ. Kinyithio lebo ĩyo nĩ Roho wa Ngai mũtheru, nĩ tondũ wa gũkũguũrĩria maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno na marĩa mahithe, nĩgetha ũhote kũrĩra na kĩgi. Mbugĩrĩrio nene tere yaiguirwo kũrĩa Rama, Rakeli agĩcaĩra na akĩrĩrĩra ciana ciake. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ihinda rĩa kũrĩra na kĩgi. Nĩ ihinda rĩa kũrĩra na ruo. Nĩ ihinda rĩa gũthaitha Jehova na ruo, na nĩ ihinda rĩa gũcakaya ona gũtakuĩtwo, tondũ kwĩna roho wa kũũraga, kwĩna roho wa kũnina. Na Ngai witũ nĩ atũteithie. Tũtirĩ tũrehererio marakara ma Jehova. Tũtirĩ tũrehererio marakara marĩa meĩ mũno ma Jehova. Tũtirĩ tũrehererio marakara ma Ngai. Nĩ ihinda rĩa andũ kũũrĩra mahoya-inĩ. Nĩ ihinda rĩa andũ kwĩneana harĩ Ngai. Nĩ ihinda rĩa andũ gũthaitha Ngai, tondũ marakara marĩa meĩ ma Jehova tũtirĩ tũrehererio. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa ũguo wĩyohe itama wa ikũnia. Mwathani arogocwo. Mwĩhũre ithũri nĩ kĩeha na mũrĩre na kĩgi, nĩ ũndũ tũtirĩ tũrehererio marakara marĩa meĩ ma Jehova. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ kamũra-inĩ ga kenda thĩinĩ wa Jeremia 4 kamũra-inĩ ga kenda, na nĩ gũgakinya atĩrĩ mũthenya ũcio atĩ mũthamaki agaikara ta akuĩte ngoro. Nĩ kũririkana ũhoro nĩ tũthomete. Agaikara ta akuĩte ngoro we mwene, ona anene ake othe, nao athĩnjĩri Ngai magegeare, nao anabii mamake. He hĩndĩ ikinyaga mũthamaki agakua ngoro nĩ mathĩna marĩa makĩonekanire thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wake. Maruo makaingĩha, mathĩna makaingĩha, mbugĩrĩrie kaingĩha, nginya mũthamaki akamaka. Akamaka. Mũthamaki akamaka. Agaikara ta akuĩte ngoro. Agaikara na kĩeha, agaikara ta akuĩte ngoro we mwene hamwe na anene ake. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Atĩ na wathĩnjĩri Ngai magegeare, magaikara magegete, nĩ maũndũ marĩa maronekana maraiguĩka, na nĩ maũndũ marĩa marekĩka, na athĩnjĩri Ngai matiramataũkwo. Tondũ korwo nĩ maramataũkwo na nĩ maguũrĩirio, nĩ mangĩrahuhĩte coro ũũru ndũkoneke itũũra. Atĩ na wanabii maikare mamakĩte, tondũ makageria kũhenia andũ maremwo. Nĩ tũraguũrĩirio, nĩ tũronirio, nĩ tũrekire. Ngai nĩ ararekereirie prophecy ya Kenya, nĩ ararekereirie prophecy ya Naikuru, ya Mombasa. Ngai nĩ ararekereirie na arekagĩrĩria rĩrĩa maũndũ moimĩra. Rĩu haha nĩkĩo ũrona anabii nĩ makamaka, tondũ makahobanĩrio nĩ maũndũ matarathĩte. Mekũhobanĩrio nĩ maũndũ matarĩtio ũhoro wamo. Rĩu matingĩona ha kũheneria andũ. Ngai anjarĩirie, Ngai anjarĩirie, Ngai anjarĩirie, Ngai anguũrĩirie, Ngai ahete prophecy. Hĩndĩ nĩ ĩgũkinya, na no nginyu anabii aya mamake, tondũ nĩ matunyĩtwo maitho ma kuonera Ngai maũndũ. Anabii nĩ matunyĩtwo iroto. Na ndona kĩndũ kĩruta kĩroto gĩa gwĩkiriĩtĩra.
Haya, ketuingire kamũraini ga 10. Hĩndĩ ĩyo niĩ na niĩ ngiuga atĩrĩ, hĩ, Mwathani Jehova, ti-itherũ nĩ ta kũhenia ũhenetie andũ aya mũno, o aya a Jerusalemu, ũkiuga atĩrĩ, nĩ mũkagĩa na thayũ, no nĩ hĩndĩ ĩrĩa rũhiũ rwa mbaara rũmakinyĩrĩire rũkamamunda ngoro. Ti hĩndĩ ĩrĩa rũhiũ rwa njora rũtũkinyĩrĩire rũgatũmunda ngoro, nĩguo nake Ngai aroiga nĩ kũrĩ na thayũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũtaũrĩra kiugo gĩkĩ. Nĩkĩo ndakwĩra anabii nĩ matunyĩtwo maitho ma Ngai, matirona maũndũ marĩa Ngai areka thĩ, marona maũndũ marĩa we wĩ namo. We wĩ mũrathime, we wĩ ndungata ya Ngai, matikĩragia hau. Nĩ gũtunywo matunyĩtwo maitho ma kuonera Ngai maũndũ. Ona mationagĩra bũrũri maũndũ, monagĩra andũ. Nĩ ũrĩ biacara harĩa Karioko mwena wa Kĩanda, nĩ ũrĩ biacara harĩa Kĩrigiti Kĩambu. Na nĩ amaku, githĩ ti kiugo kĩiga nĩ amaku. Tondũ mũnabii arũgamaga ithenya-inĩ rĩa kuonera Ngai, akarĩria thĩ na akarĩria bũrũri na akarĩria andũ. Na anabii a Ngai nĩ matũmagwo kũruma kũndũ kũraihu mũno, moke kũrĩ we. Na angĩ mationagio maũndũ ma itũũra, arĩa mekuo matironio maũndũ ma bũrũri, na angĩ monagio maũndũ ma bũrũri makĩenda kuonana na mũthamaki, magĩetha igweta. Kwĩna thĩna. Kwĩna thĩna ariũ na arĩ ithe witũ. Ũguo nĩ mekũmaka. Na nĩkĩ andũ marona Ngai ta henanagia, no Ngai witũ ti mũhenania. Ngai witũ aragia ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Anabii arĩa mekuo nĩ marathiĩ ũhoro ũmanengere kĩrĩa ũramanengera mathiĩ. Ti mũndũ wa Ngai ndonagwo moko matheri. Angĩ mahingũrĩte wabici cia ũnabii, teno tũhingũrĩte ya kĩhunjio kĩa Ngai, nĩgetha twĩtongie nayo, nĩgetha twĩhũnie nayo. Na ingĩhenia andũ aya Ngai, njage kũmahe ũrĩa kiugo kĩroiga, Ngai amendithie kũruta o, no mathomithie ũrĩa maũndũ matariĩ na ũrĩa mahana. Ingiuma njĩra ya ũhoro ngoro ngeregenyũka, maandĩko maratwĩrire atĩa? Atĩ matũũra marĩa ngwĩyakĩra mairigĩre na mbeca cia maheni cia kĩgongona, Ngai nĩ ekũmairigũra. Na ekũmairigũra mũthenya barigici. To Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ. Reke tũikare ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte, nawe ũikare ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩgwathĩte. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ hegũkinya handũ tuone Ngai ũyũ kaĩ atariĩ atĩa. Ũyũ ũroiga gwĩ thayũ rĩrĩa ngoro ici iroira. Ũyũ ũroiga gwĩ thayũ rĩrĩa andũ matũrĩkanĩtio ngoro na hiũ cia njora. Ngai araria ũhoro wa thayũ rĩrĩa anabii mamakĩte tondũ matinaguũrĩrio maũndũ marĩa marĩ kuo. Rĩrĩa athĩnjĩri Ngai mekĩte atĩa? Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩa athĩnjĩri Ngai magegearĩte tondũ matinakorwo merĩte kĩrĩndĩ gĩkĩ kwĩna rũhiũ rwa njora. Kwĩna ũru werekeire itũũra, atungatĩri athĩnjĩri Ngai matinakorwo mera andũ. Magageare, haiya kakuma na mbara, kakuma na rũhiũ rwa mbara. Ĩni tondũ marĩire makoma. Aya marĩire managu na ngima makoma mariganĩrwo, nyeni ndũrũ marĩire na nyama na manyua ndibei makoma mariganĩrwo. Matarakĩmenya rĩrĩa ihinda rĩa ũru rĩrakinya.
mataragĩtaũkwo nĩ ihinda rĩrĩkũ tũrĩ, nĩkĩo ũru ũrakorerera itũũra magegeare. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ningĩ makarahũka methambe mambĩri kũhunjia, tondũ nĩmoĩ kũgarũra. Githĩ ndũkwona mũnabii mũthuri mũkũrũ akĩhota kũgarũra ciugo cia mũnabii mũndũ wa Ngai? Ngai arotũteithia. Na nĩngenaga mũno nĩ andũ arĩa mendaga gũgwĩkĩra ciugo kanua. Niĩ nĩ njugaga ũguo ũroiga nĩguo, nĩgetha ũkene na gĩkeno gĩaku kĩiganĩra. No ngacoka ngakwĩra eterera wone. Ngai nĩ atũteithie ariũ na ithe witũ. Ngai nĩ atũteithie ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na nĩ tũgũthomanga mũno ũhoro wa anabii aya, sana ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia. Warĩtio warĩtio mũno. Na kũrĩ angĩ Ngai akanĩte akoiganio na atĩ nĩ ndĩmatũmĩte na ndimoĩ. Na matirathaga matarũmithĩtie kĩndũ magego-inĩ mao. Na nĩkĩo mohagĩria andũ kũrĩa ũguo kũrĩa kũhoyagĩrwo, ũkona agĩũka akĩnuhaga ũguo. Mwathani arogocwo. Wewe ndungata ya Ngai, na kĩu nĩkĩo mambagĩrĩria andũ nakĩo, tondũ nĩ moya atĩrĩrĩ, andũ othe mendete gũkorwo merebo-inĩ ya ũtungata na gũtirĩ mũndũ wendaga kũhĩtĩria Ngai. Ndiũĩ kana nĩ mũrĩ mwamenya ũguo. No nĩ gũtunywo matunyĩtwo maitho ma Ngai, ũguo matirona ũrĩa Ngai arenda. Rĩu mararathĩra andũ. He wĩho twakoragwo nake kũrĩa Ndondora, ndamũririe rĩmwe, ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, ng'ania kaĩ ũheagwo ndũmĩrĩri o cia andũ arĩa atongu, tondũ twĩkũingĩra nawe mĩciĩ igana ũna atĩ wĩna ndũmĩrĩri. Na kũndũ kũu tũrathiĩ tũkarĩa nyama, tũkarĩa cabaci, tũkanyua soda na tũkaheo tigiti, tũgatwara ndũmĩrĩri. Rĩa kana ngĩigua ngoro yakwa anga ũguo tiguo ingĩenda gũtungata. Ngĩmũria tũrathire kwa ng'ania, tũrarĩa na tũranyua, tũraikio mũndũ magana maigana. Ndũĩ nĩ wega kũmũheaga ũhoro ũrĩa wĩ wa 5. Kwa ng'ania tondũ nĩ mũtongatongu twathiĩ tũheire mũndũ 200,000, na kũu twaheirwo 2,000 kwarĩ na ndũmĩrĩri ĩngĩ 2,000 igĩthiĩ gũthira. Ngĩoya ngaikia mũhuko. No twatuĩka nĩ tũgũthiĩ mahoya kwa andũ mena kũrĩa, kwarĩ na kũrĩa ũguo rũrora kũndũ gwetagwo Gĩtarĩ Marigũ. Ndiũĩ gĩakoragwo Gĩtarĩ Marigũ nĩkĩ. Na kũu ũguo thĩiniĩ kũndũ kũraihu mũno, kũu ndathiaga ndaragĩrio ũhoro wa andũ a kũu. No reke tũke ha civil servant, ha Kariobangi, hau ũguo nyũmba icio nĩ kũhĩndĩ ciarĩ igũrũ mũno hau ũguo area ĩyo. Rĩu kũu nĩ twaheagwo ndũmĩrĩri cia kũu mũno, na kũrĩa ũguo Umoja inako nĩ twaheagwo ndũmĩrĩri cia Nairobi, kĩrĩa ũguo Nairobi kĩ kũu. Na tũgatwara, na gwĩ kũmwe twatwara ndũmĩrĩri tũkainũkio nginya nĩ ciana cia mũtumia ũcio twatwaragĩra ndũmĩrĩri. Ngĩmwĩra we garũrĩra, Ngai ndahana ũguo, Ngai ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ kĩngĩtũma Ngai age gũtunya anabii maitho? Nĩ ũĩ maũndũ maingĩ marĩa marekwo thaa ici-rĩ nĩ thengio kwĩ Ngai. Tondũ nyonaga mũndũ rebo-inĩ ĩyo ngaririkana nĩ mĩaka ĩrĩkũ yathirire rĩrĩa ndarĩ rebo-inĩ ya wana ũcio wa kĩroho. Ngera Ngai nĩ thengio. Ũguo nĩ training. No ha training-inĩ no rĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mahĩngĩcĩtwo. Na rĩrĩa ndamũkanirie nĩ gũthama thamire itũra rĩa Ndondora.
ngimwira no thie kundu kungi roho ucio ciugo icio ndaria cimwe no igukubuata. Mwathani arogocwo. Na ndona kindu kiruta kuheagwo ndomereri cia andu aria atongu inyue ahunjia. Nduraheo ndomereri ya mundu wina thina. He Ngai arotuteithia. Mwene wira ni murakaru ni maitho maya ma nabii tondu marona haria he kindu, no haria hatari kindu matingiaririo. Na ndakwira ni tugereire rebo-ini iyo, utige gwituaga special. Nelia Simothoni, ndutige gwituaga special. Nui mundu ageragerio raini-ini ya wira wake. Eni ugatungana na uyu gitagwo gitari marigo, tikiria marigo gwetagwo gitari marigo na kuu ndona na kuu gutiaheanagwo ndomereri ciakuo ona korogoco ri tondu ni twagithia kuo ri tutiaheagwo ndomereri cia korogoco andu aria maikaraga korogoco alafu na andu angi akwa mukuru kwa Njenga mokaga kanitha kuria twathiaga ri tutiakoragwo na ndomereri ciao. Ona nithi ndahe ndomereri cia andu acio gitari marigo tondu riu uria ukindikire rungu rwake ri aheagwo ndomereri cia andu acio nene. Mwathani arogocwo. Ngai arotuteithia na Ngai arotuhotanira. Nithikana hindi mwe twathire ondo ndora handu phase 1 kundu kuinamanu kundu gutari guikaru wega kwa muthuri umwe wanyititwo na ngucia Pastor David Boyd agwitikana na ni uhoro ucio muthuri akiuga kuu ndariirie uhoro waku ngiuga nani guku ndina ndomereri yaku tukunyitirire no ngoro nginya tutigirire na hau niho twatukanire tabara namba na mundu gwitwo na mundu gwitwo Paulo. Mwathani arogocwo. Ngimwira guku nduri na ndomereri yaku tondu nginya ona gacai tutingiheo nie ndina ndomereri yaku ngoima guku riria maundu makagacira ma muci uyu na ni magacirire ona tutikarire thiko 7 aigua ni kwahotanwo ndoi nie Ngai ni akindumire ngithi mwana undu ungi kumunyitirira na mwira tigo hinga. Mwathani arogocwo twahokanirwo hau na kuma hindi iyo tutire tuonana ni kindu miaka 19 mithiru tutire tuonana. Mwathani arogocwo. Miaka 19 ngira Ngai ndigithukania na uyu ni akunjikia irima ria muro utungata-ini waku ndigithukania nake piu na uhoro ucio giikara uguo. Ngai tu ni mwihokeku na gatagati-ini ka maundu maya mothe mangi ni twaragia ni tondu ni tuhitukiire thiini wamo, mangi ni tuonete, mangi ni tuiguite ariu na ari ithe witu na marakara ma Jehova maria mei matire marathenga. Matire marathenga. Ngai witu ni mwihokeku. Na nikio gitumaga wone andu a matura andu a bururi makihofanirio ni iundu munabii atonetio na muthinjiri Ngai tondu mahana anabii aria a Bali a hindi ya Elijah marite makanoga makahuma magakoma. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni mwihokeku. Ni kuri angi mahenanagia maririo ni Ngai urihire mwana wake thukuru
na akainamirira uguo akarora na ndamuheire rugano ruo wari wa gwitu na niyo ikaine muno gwitu gicagi hau rugongo handu hetagwo Matuguta Githiga na hau ati Jehova waiga andu aya marime mugunda wakwa ndikarute ona ciringi Jehova andu makaroka magathi makarima mugunda kanitha ati waiga mahande waiga no mekurimira na ni hindi ya kurimira we Ngai agithengia maitho maya gatagataini ka anabii riu mationagira Ngai maundu monagira andu ona matitumagwo kuria kuri ruhiu rwa njora Mwathani arogocwo muno Ngai witu arotuteithia ariu na ari a ithe witu tareke tucokere kamuraini ga 10 hindi iyo nie na nie ngiuga atiri Mwathani Jehova tithero nita kuhenia uhenetie andu aya muno o aya a Jerusalem ukiuga atiri ni mukagia na thayo na ni hindi ria ruhiu rwa mbara rumakinyiriire rukamamunda ngoro Mwathani arogocwo muno kuri ungi werite muthuri ungi wakuria Theophilus turaria Njathaini ero ni Ngai amunengera murigo wake amenye kiria ririaga na kiria rinyuaga na kiria ririhaga nyumba nakio na muheage tigiti wa guthi kuria ratungata muthuri ucio agioka akinjira ni murigo uria ndiraheirwo ni Ngai ni murito tondu ndumoi mundu ucio mundu wa Ngai na ugararia niguo ugigathomithia andu moimie undu-ini ucio mahote gwitwiriria kirira mesiragia ni Ngai maratungata ureciria andu manarihithio nyumba atia ari na ithe witu ureciria andu manarihithio ciana atia thukuru ureciria andu manatuma mbeca atia ni wira wa Ngai ndiraruta ni undu ndirihiagire ndungate wega twiria kirira hari Ngai twiria kirira hari Ngai waya gukorwo handaga indo ciaku meigwa-ini na no ikigongona kia Ngai gititukanagio ungitukania ni guti uteaga handu ha gucokaniria ni kura ciuraga Ngai arotuteithia na kuria mwana handa meigwa-ini indo icio Ngai itoro cicokia moko-ini manyu Mandiko thiini wa ibuku ria Joeli 2 uthi uthome take tuigire kamuraini ga 11 ningi muthenya ucio andu aya a Jerusalemu makerwo atiri ruhuho ruhiu rumite kundu kuria gutigitwo utheri tucombere-ini twa irima iria iri weru-ini rukahurutanira mwari wa andu akwa no titarua kuhuha irio ona kana gucitheria dinanyita kana thoma atia ningi muthenya ucio andu aya a Jerusalemu makerwo atiri ruhuho ruhiu rumite kundu kuria gutigitwo utheri tucombere-ini twa irima iria iri weru-ini rukahurutanira ni ndanyita ningi akunyita ri ni ndihathomete na ni ndihoi no ngurigitwo ni kuku ndathii rukahurutanira mwari wa andu akwa no titarua Mwathani arogocwo no titarua kuhuha irio ona kana gucitheria rũa rũtingĩhuha irio kana rũcitherie kĩanda rũa gĩtingĩhuha irio kana gĩcitherie Mwathani arogocwo
Hĩndĩ ĩrĩa twatũraga thĩ tũtiarĩ matu, agĩtũhingũra maitho agĩtuonia mbere. Mwathani arogocwo. Rwĩmbo rũu naruo nĩ ruora ngũrwetha na ngatigĩra rũciũ nĩ ndarũrĩkia. Hĩndĩ ĩrĩa twatũraga thĩ tũtiarĩ matu, agĩtũhingũra maitho agĩtuonia mbere. Tũtiarĩ matu, no Ngai agĩtũhingũra maitho agĩtuonia mbere. Ngai nĩ akũhingũre maitho na akuonie mbere. He maũndũ ũrabatara gũtagarara, weherete ũthiĩte, ũteithĩtio nĩ hinya wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ kũrĩa gũtigĩtwo theri tũcũmbĩrĩ-inĩ, irĩma iria irĩ werũ-inĩ, kwĩna rũhuho rũhurutanagĩra kũu. No ririkana kĩandarũa kĩarĩte haha na ũgaitĩrĩra mboco ciaku haha, kĩandarũa gĩtihuhaga mboco. Mwathani arogocwo mũno. Gĩtihuhaga mboco, gĩtingĩhuha mwere, ona mũgĩmbĩ gĩtingĩhuha. Bata wakĩo tu no kwarĩra irio icio cirute mbu na ihĩe nĩ riũa. No ndũgakora mũthenya ona ũmwe gĩkũhuhĩire. Ũguo gũtirĩ mbara kĩngĩkũrũĩrĩra. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ndona Sporaguru nĩ arũmenya, agĩtũmenyithia wega mbere kwĩ muoyo. Nĩroingĩra rĩu mũtwe. Rĩu nĩndakena nĩndanyita hau. Sporaguru, Ngai akũrathime. Ndikũharirikanaga. Na ngwĩra tũtimenyaga maũndũ mothe. Na ũngĩkona mũndũ ũretua nĩ oĩ maũndũ mothe, mũndũ atĩ nĩ aramenya maũndũ mothe, ũgatigana nake. Ũkamenya mũndũ ũcio nĩ kĩmenyo ũcio. Tũtiũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mothe, tũtimenyaga maũndũ mothe. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Take tũthome Kamũra-inĩ ga 12 nĩgetha tũrĩkie na tũmake hau. Tondũ rũkoima kuo rũkĩhurutana na hinya mũkĩru, nĩ ũndũ nĩ niĩ ngatũma rũhurutane ũguo. Niĩ rĩu ngũgweta ituĩro rĩrĩa ngũmatuĩra. Ngai nĩ ekũgweta ituĩro rĩrĩa gũtuĩra athĩnjĩri Ngai aya. Ngai nĩ ekũgweta ituĩro rĩrĩa egũtuĩra anabii aya. Aya ona matunyĩtwo maitho. Ũreci nĩ andũ aigana mahenetio. Ngai arotũteithia. Kwanja ũhoro wa sacrifice, no ũhoro ũcio wĩho thĩinĩ wa maandĩko, no andũ makamisledwo mũno. Atĩ Ngai nĩwe ũkũmenya ituĩro rĩrĩa ekũmatuĩra, nĩguo kiugo gĩatwĩra. Aya matongoretio nĩ Ngai ya nda, aya matongoretio nĩ Ngai ya mbeca. Ngai nĩwe ũkũmenya ituĩro rĩrĩa ekũmatuĩra. Na Jeremia nĩ arĩtie maũndũ maya maritũ mũno. Ngai arogũteithia na Ngai andeithie. Tondũ twaya gũkorwo twanekora hatĩka-inĩ gatagatĩ-inĩ ga thĩnjĩri Ngai akoroku na ahunjia akoroku. Ngai yao nĩ nda na ũtungata wao nĩ mbeca. Nĩ kũhanda marahanda, nĩ kũgetha maragetha, nĩgetha mahande makagetha rũciũ, tondũ ũhunjia ndũgũgĩtũra. Ngai nĩ mũrakaru, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ndĩrĩ ũmwe ta mũtungatĩri nyũmba ya ũthĩnjĩri.
nyũmba ĩno nĩyo thamaki ndĩngĩaga watho, tondũ amĩũi-inĩ waingĩona mĩkararia. Goro wakinya hau mũmbi maithombe, Ngai arute wĩra wake atire magiri. Akũrũ ona ya ethĩ no haleluya, tondũ mũrĩ thĩinĩ wake ndĩ thĩinĩ wanyu. Athi nakĩruta atĩ mũroconoka, rũrũ rũtithiagwo nĩ ũrĩa mũndũ ekwenda. Rwenda njamba ya mothe ĩrutĩire Ngai, rũrĩ iriga rũkĩoneka nĩ gĩthĩ gĩathi. Weng'ania ona wehitha no ngũkumbũra, nũcio mwarĩtie nake ũkamũhe ũraro. Ndundu ĩyo mũraire nayo ndĩngĩtukithia, ngũkumbũra ũthekererwo waga gwĩthara. Haleluya. To mahoya kakaka njoka nĩ njuku, na rwĩmbo kuku rũrũgwo mbugĩro ikaga. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime tondũ rũkoima kũu rũkĩhurutana na hinya mũkĩru, nĩ ũndũ nĩ niĩ ngatũma rũhurutane ũguo. Amen. Niĩ rĩu ngũgweta ituĩro rĩrĩa ngũmatuĩra, kana rĩrĩa ngũmatuĩra nĩguo handĩkĩtwo, nguonaga ta rĩrĩa ngamatuĩra, rĩrĩa ngũmatuĩra. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndatongorio nĩ Ngai ya mbia gĩthire ũigue. Ngai nĩ ekũgweta ituĩro rĩrĩa kũnduĩra. Watongorio nĩ Ngai ya mbeca spora nguru, mwena nĩ mũndĩrito hau. Ngai nĩwe ũkũgweta ituĩro rĩrĩa kũmũtuĩra. Na Ngai nĩoĩ mũndũ mũkoroku nĩ mbeca na mũndũ tarĩ mũkoroku nĩ mbeca. Ngai nĩoĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩoĩ ũrĩa marahunjia na mana roho nĩ tondũ wa kũmwenda, na nĩoĩ arĩa marahunjia na ma nĩ tondũ wa gwetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Na nĩkĩo aroiga nĩwe ũkũgweta ituĩro rĩrĩa kũmatuĩra, na ndegiria rũhuho rũhurutane kũrĩa kwenda tondũ nĩ Ngai. Na nĩkĩo ndakwĩrire ũgĩthoma ibuku rĩa Jeremia, be very careful, tondũ wahota gwĩkora wĩ maũndũ-inĩ mothe marĩa Jeremia araria, ũkora nĩ ũhĩtũkĩire ho na rĩtikinyĩte nuthu. Rĩrĩ nĩ ritũ, rĩrĩ kuma Jeremia 1, 2, 3, 4, 5, 6 nginya 7 rĩkoragwo rĩ ritũ. Andũ aya beginners nginya Jeremia 18 hau nĩho ũhoro wambĩrĩirie. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩa ithe witũ, na Ngai witũ arotũthara, tondũ mũthĩ Ngai egũtumũra itua rĩrĩa egũtũtuĩra. Woi tũtigwĩtiria ariũ na arĩa ithe witũ. Rekei twambe tũmathie ũthiũ wa Ngai, maũndũ maya mangĩ mokage thutha. Makanitha-inĩ andũ nĩ kũborwo maraborwo, nĩ kũiywo maraiywo. Tukĩragwo no wĩra wa Ngai tũraruta. Ngai nĩ atũteithie twambe tũmathie ũthiũ wa Ngai, maũndũ macio mangĩ nĩ megũka thutha. Na kĩu nĩ kiugo na gĩ thĩinĩ wa New Testament, na nĩ ũkũnjĩra harĩa kĩrĩ. Amen. Mũgendi ũyũ kĩra nĩguo wĩharĩrie, wĩhotore ta Mwathani Jesũ, na ndũgetigĩre. Ndũgetigĩre. Ũretigĩra kĩ? Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo rwa kuuma.
ene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu yoe